Mihang'o mocari-inĩ ya thibitari ya Nyeri ikoragwo inyitĩte thing'a o muthenya andũ magĩũka kũgĩra mĩĩrĩ ya endwa ao. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩeha nĩ mabataraga mũndũ ũkũmamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũkũmateithĩrĩria kũharĩrĩria mĩĩrĩ ya endwa ao nĩguo ĩheo gĩtĩo kĩa mũico. Hamwe na arĩa maheanaga ũtungata ũyũ mocari-inĩ ĩno, wĩtĩkie kana ũrege, nĩ mũtumia ũĩkaine ta Eva Ngima. Ngima arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 33 na nĩ nyina wa twana twĩrĩ. Ehotorire kũruta wĩra ũrĩa andũ aingĩ matangĩenda gũkuruhanio naguo wa gũtungatĩra arĩa mahurũkĩte, ona thengia wake gũkorwo arĩ mũtumia. Nĩkĩ hihi kĩa mũtindĩkĩrĩirie kũruta wĩra ũyũ? Nĩ gĩkuũ kĩa my mother, akuire 2010 na ndarutaga wĩra thibitari. Nĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩahutirie mũno tondũ akuire ndĩmũnyitĩte wodi, na akua nĩ arehwo gũkũ mocari, ndaikaraga ngĩũkaga gũkũ mocari kũmũrora, na kuma hau ngĩgĩa na courage ya wĩra wa mocari. Ona thengia wake gũkorwo na wendi mũnene wa gũtungatĩra akuũ, thabarĩ ya kuona wĩra ũyũ ndĩarĩ hũthũ, kuona atĩ nĩ aikĩtie mahoya maita maingĩ thibitari-inĩ itiganĩte. Mũndũ wa mbere wa kũnyũmĩrĩria arĩ my father. Ndamũhũrĩra thimũ ndoka interview gũkũ PGH na ngĩhetũka, nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra na nĩ anyũmĩrĩirie mũno, akĩnjĩra akorwo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa biũ ndĩraigua ngoro yakwa ĩkĩenda kũruta rĩ, ndarĩ na thĩna naniĩ. Na rĩrĩa kĩroto gĩake gĩakinyanĩire, andũ amwe makĩambĩrĩria kũmwĩthema na kũmuona ta mũndũ ũtagĩrĩire gũtukana na arĩa me muoyo. Rĩa mbere biũ arũme nĩ manjĩtigagĩra, no kona mũndũ nginya ona mũndũ mũrarĩ ũrata hau mbere, ningĩ mũrarĩ friends, mũraragia wega mũno, kona nĩ arenga mĩario. Mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ meciragia atĩ arĩa marutaga wĩra mocari-inĩ nĩ mabataraga kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, Ngima nĩ arauga we ndarĩ aturuma kĩ kana kĩ nĩguo agĩe na ũcamba wĩra-inĩ wake. No rĩrĩ, ona endete wĩra wake o ũguo, he ũndũ ũrĩa ũhinyagĩrĩria ngoro yake rĩrĩa kĩbarũa-inĩ gĩkĩ. Twana nĩ ngoragwo na challenges hanini, nĩ tondũ kana no ta karĩa gakwa. Warora at the age kana kau gakwĩra, nĩ njiguaga ndahinyĩrĩrĩka. Rĩtana rĩa Ngima na mũno kũrĩ atumia nĩ matigetigĩre kũruta mawĩra marĩa meriragĩria ona angĩkorwo monekaga ta marĩ marume. Kĩo gĩake harĩ gũtungatĩra arĩa matarĩ hĩndĩ magacoka na thutha kũmũcokeria ngatho gĩtikũgũagũaga na ihenya, gũkũ akiuga ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũrehagĩra ngoro yake kũiganĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.